Nĩ mũthenya ũrĩa ũkoretwo wetereire na mahinda makĩragwo matietagĩrĩra mũthamaki amu tarĩki 16 mweri ũyũ tũkĩrĩ wa mũgwanja mwaka wa 2026 nĩguo gĩthurano kĩaharirio gĩa gũkorwo gĩgĩtabanio gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na tũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nawe o kahora makinya kwa makinya nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere, na ũrĩa tũhingũrire tabarĩra cia mũthenya wa ũmũthĩ cia Inooro TV tũkoretwo tũkĩrũmanĩrĩra na marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ol Kalou, na nĩyo toguo ndakwĩra nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na aikia kura andĩki aitũ a mohoro nĩ maragĩkorwo magĩtũmenyithia nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Hihi no wega ngorwo ngĩkũririkania kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Ol Kalou tũrĩ na ahũranĩri ũmwe na ũngĩ, ahũranĩri kenda arĩa marahũranĩra iturwa kana gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sami Douglas Kamau Ngotho nake nĩ wa kĩama kĩa DCP, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samuel Muchina nake Muchina arakĩrũgama kũrĩa na kĩama kĩa UDA. Tũkĩrĩ na engineer Wilson Kĩgwa wa Jubilee, na nĩ wega ndĩmahuti othe hatikagĩe kuga nĩ harĩ ũtigirwo na thutha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Timothy Kamau Kariuki nĩ wa kĩama gĩa PRM Party. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Edwin Kareire Muchiri nake nĩ wa PNU, Stephen Wanyoike NLP, Rachel Wangui Njoroge na nowe mũhũranĩri wa atumia ũrĩa wĩyumĩrĩtie kĩhũranĩro-inĩ gĩkĩ kana gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa gwethana na gĩtĩ kĩa ũmbunge harĩ arume aya angĩ othe marĩ anana, we nĩwe ũkĩrĩ ũmwe magagĩtuĩka kenda. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Edward Mathenge Mwaniki nake nĩ wa Kenya Moja Movement, na oho tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Abdifata Hussein Abdullahi wa kĩama kĩa FPK. Andũ aya othe kenda tũmatigĩire andũ a kũrĩa Ol Kalou gũcagũra no mekwenda akorwo akĩmũtwarithia na mbere ihinda rĩu rĩtigarĩte, kana no mekwenda akorwo akĩamũkĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge na akorwo nĩwe mũmbunge wao, na maumĩrĩra marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra kuma kũrĩa Ol Kalou. Niĩ rĩtwa rĩakwa ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Itua wa Boci, na tana hau kabere tũkĩrĩ na andĩki aitũ a mohoro. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi kũrĩa Nyandarua, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon Gure kũrĩa Nyandarua, twĩna Gĩcimũ Joseph onake akĩrĩ kũrĩa Nyandarua, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna. Aya othe meharĩirie marĩ cemba nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ shirika na shere ĩgũkorwo ĩgĩkũhĩtũka rĩrĩa tũragĩtereta na kũrora ici ciĩgiĩ Ol Kalou. Nĩ twakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa nake nĩ ũmwe wa returning officer kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ol Kalou, na ũrĩa wagĩkorwo agĩtarĩria maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ maragĩterera kana hihi nĩ maragĩciria gũkorwo andũ makĩyumĩria andũ ona gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Ĩndĩ maya nĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na atongoria na arĩa marĩkĩtie gũkinya harĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia tabarĩra ĩno na mbere, na arĩa megũgĩtũteithia tũtaũkwo na tũkorwo tũkĩrora maũndũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hakuhĩ na niĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mutahi kuma kũrĩa kaunti ya Rware, nĩ kaunti ya Nyeri, nake akĩũhĩgĩrĩire maũndũ megĩmainie na ũtongoria makĩria mĩena ya thirikari, nĩyo tũkiugaga governance experts. Na oho tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Thinwa Patrick. Thinwa nake nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Patrick, tũkwambĩrĩria hau ũrĩ tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O inyuĩ rĩ mwĩtagwo Patrick, tũkwambĩrĩria na Thinwa, rĩu ngũhũthĩra marĩtwa maya mangĩ. Thinwa nĩwe tũkwambĩrĩria nawe. Maita maingĩ Ol Kalou twakorwo tũkĩrora tuonete mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo makĩyumĩria, guoka nĩ ngahĩha mbeũ njĩthĩ marĩ o hau thĩiniĩ. Itanya rĩaku na muoroto kana hihi kĩrĩa ũratanya mũthenya wa ũmũthĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ kĩĩ kuma kũrĩa Ol Kalou? Thank you so much Bwana Ikua nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ na gũtwĩtĩkĩria tũkĩtwaria cici cia Kalou. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Kamau Thinwa kuma kũrĩa Juja. Njuge ũũ, mbeũ njĩthĩ ũrĩa twetereire mũthĩ magwĩka nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na rĩu harĩa tũkinyĩte twĩna cira o ũmwe tu wa Wanjikũ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, na cira ũyũ ũracirwo ũmũthĩ mweri 16 kũrĩa Kalou. Na mbeũ njĩthĩ nĩ amwe arĩa magũkorwo maumĩrĩte na namba nene nĩ ũndũ wa cira wa Wanjikũ na Ruto.
koguo mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ na nĩo marahuthia cira ũyũ na itanya ritũ nĩ Ruto one term yake ya kũinũka yanjĩrĩrio ũmũthĩ na yanjĩrĩria Karau. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũkiuga itanya rĩanyu nĩ Wanjikũ na Ruto? Nĩkĩ gĩtaratũma ũkorwo ũkĩgweta ciama tondũ ona kwĩna ciama kenda ũkiuge ũmũthĩ itanya ritũ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ihenya gatagatĩ wa kĩama kĩa DCP na UDA na kĩrĩa kĩngĩ, no wauga nĩ mbeũ njĩthĩ Wanjikũ na Ruto? Nĩ kũringana na ũrĩa thirikari yenyewe ĩkĩte maũndũ, na kĩrĩa kĩratũma njuge Wanjikũ ndiramanisha ona Wanjikũ atĩ wa Mount Kenya peke yake, ndiramanisha bũrũri mũgima wĩna ruo, kwĩna kĩeha na kwĩna andũ mena marakara na thirikari ĩrĩa ĩho, na koguo kanya karĩa keho gakuonia thirikari ĩrĩa ĩho atĩ ndĩrendekana na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka matiratwarana na ũrĩa Wanjikũ arenda, kanya kau karoneka ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩratũma ndige kwamba kũhũthĩra kĩama ndaiga ũguo nĩ tondũ ti Mount Kenya kana tondũ ciama icio imwe nĩ ũrakora ci kũndũ kũmwe, ndĩraiga nĩ bũrũri mũgima, no rĩu harĩa ũhoro ũrĩ, harĩa mbũri ĩkwĩire tatha nĩ harĩa Karau. Kũrĩa nakuo Karau, kĩama kĩa Wanjikũ nakĩo no tũkĩũĩ, na Wanjikũ thaa ici na harĩa tũkĩrĩ, Wanjikũ kĩama waingĩra kĩrĩma-inĩ, Wanjikũ kĩama gitũ kĩa DCP gĩtungati, na mwanake ũrĩa ũkĩrĩ hau nĩ Sami, koguo nĩ wakĩona nĩ wengo itũ ya rũrĩrĩ, koguo andũ magũthiĩ gũcagũra mbara ĩrĩa ĩho na njokere nĩ ya Wanjikũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Kamau Thinwa. Ndĩrakĩona nake mũnene Thuku nake akĩũhĩgĩrĩra maũndũ megĩ mainie na ũteti kana political analyst nĩ arĩkia gwĩkinyia, no mũira nake aingĩrĩte seti-inĩ itũ. Tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Mutahi Patrick. Mutahi reke ngũnyite ũgeni. Tukĩrora kũrĩa Nyandarua toguo mũndũ gwĩtwo Thinwa akorwo akiuga, auga mbara ĩrĩa ĩrĩho nĩ gatagatĩ ka Wanjikũ na Ruto. We ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mwathanĩre, wathani nĩguo wĩna gathĩna haha kana nĩ harĩa ũrĩa tũrathura? Thengi mũno. Wa mbere nĩ ngeithie mũthikĩrĩria wothe wa Inooro o harĩa arũma. Njuge marĩtwa makwa nĩ Patrick Mutahi wa Muthoni, kuma itũra rĩa Thangathĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central, na Mũkũrũ-inĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Nyeri County, na kũu nĩkuo nyumĩte, na ndakena nĩ gũkinya kũndũ gũkũ nĩguo tũcire ndeto ici cia by election. Thĩinĩ wa wathani na thĩinĩ wa mwathanĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ, gatiba itũ nĩ tũgaithĩte mũno ũhoro wa governance na ĩgatũgaithi mũno ũhoro nginya wa ithurano, na nĩkĩo mũthĩ andũ a Karau mena opportunity na chance ĩno ya gũkorwo magĩetha mũtongoria ũrĩa ũkorwo ũkĩmatongoria thĩinĩ wa National Assembly. Njuge atĩ thĩinĩ wa gũkũ gwitũ kwĩ mahĩtia maingĩ tũreka mũno twarora maũndũ ma governance, nĩ twarora tũkona tũkenda gũkorwo tũkĩrora, niĩ ndiendaga kũrora maũndũ na objective ya individuals, ndiendaga kũrora maũndũ na objective ya governance ni about ideologies iria o mũikia wa kura akorwo akĩrora thĩinĩ wa candidate ya marũgamĩte. Nĩ watũthomera wega nĩ kenda. So it is an opportunity ya mũikia wa kura wa Karau athiĩ arore akorwo gĩthurano kiuma kĩa andũ erĩ, ballot ĩyo ngiuma na andũ erĩ, but ballot ĩyo tũrona ĩna andũ kenda. So each and every candidate wĩ Karau nĩ akorwo na opportunity ya korwo agĩthura candidate ũrĩa arakenio nĩ ideology ciake. Despite ũguo bũrũri witũ in terms of democracy ndũrĩ ũrakũra biũ kana wakũrĩrĩra wega, na gũtũkũragia maturity ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ ĩraga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Wakorwo andũ amwe nĩ marakuo nĩ voter wa bribery, makorwo makia kũ make decision yao from their conscience, makorwo nĩ mara undertake that. Amwe nĩ intimidation, tũka atĩ no kinya mũgĩthure mũndũ ũyũ then mũgacoka mũkaingĩria emotions, na itakũhũra kĩama oro kĩrĩkũ because they are not doing the right thing. Because niĩ harĩa no rĩa njũĩ nĩ atĩ candidate o wothe ũkwendaga gũthurwo nĩ akoragwo na manifesto yake na ideology ciake, na icio nĩcio Wanjikũ abatiĩ kũrora. Ndabatiĩ kũrora emotions arĩ ithuĩ andũ akĩrĩ man tũhanĩtwo twĩkĩte. So those emotions nĩ ira drive twathura atongoria matakinyanĩire ikĩro. Ũngĩrora last election nĩ twathurire andũ aingĩ mũno na andũ merirĩte nginya MP amwe twathurire because twathiĩ kũrĩa bunge they are not objective na motions iria cikoragwo cigĩtemanio kũrĩa. Koguo ni harĩa njikarĩte nĩ tũrenda tũrore wathanĩre mwega wa bũrũri witũ na gũthuraga leaders not based on parties, based on candidate ũcio nĩkĩ angĩofa andũ a Karau.
So that's what we are looking for. Nĩ wakorwo ukiuga wega na wauga ithurano ici na makiria tukirora kia ukara ugikorwo gikigwetwo uhoro wa voter bribery kugeria gukihaka Wanjiku na ira ELOG nio Election Observers Group guku bururi-ini ni marakorirwo makigweta undu ucio wa gweta gwakinya ni wathani ni turona makinya maria magirire magitacukio tutirona gukithurwo watho in both teams ukona ati watho ni uragararwo tondu voter bribery nditikiritio ni watho but ni ra happen kuhaka andu niguo mathure candidate uria preferred kana kumaintice but undu ucio tutirona ukirumirirwo so then wa election kana the conduct ya ithurano tukona ni magarara undu uriku o candidate yothe no ririkane ithuothe turugamaga ite ni tuihuragia the conduct ya ethics na iyo niyo candidate ndingiuga hakwa nyonete andu matikoretwo makirumirira because on paper twina watho but on ground watho tukauna ni ngatho muno mundu ugwitwo Mutahi munene thukungu nyite ogeni thiini wa studio cia Inooro TV ni wekega ni gwikinyia o riria turakiambiriria tugitwarane twi hamwe ukihugirira maundu mege mainie no teti political analysis na maundu mau maingi mundu ugwitwo Mutahi akiaria ni akorwo akigweta uhoro wa ideologies iria Wanjiku agirire gukorwo akirora hari atongoria warora na ugithurima githurano giki na makiria kia Olkarau Wanjiku ni ararora ideologies mundu ukwaritie hau mbere ni thinwa akiuga we mbeu njithi murugamo wa mbeu njithi ni gatagati ka Wanjiku na Ruto riu ni tuoka twina andu kenda no the twarora tigo omwe aya ngiothe ni agikuyu Wanjiku ni ararora ideologies cia andu aya kana twacoka haria twari uteti wa kiama thengi muno bona Ikua nyambe ngeithie mwiroreri wa Inooro TV kuria guothe mari nyambiririe na kuria ngikaraga na kuria ngicinagira nyoka yakwa ni kuria mwena wa Ruisabu njokeria andu a Ruisabu ngatho na njoke ndimere tunyitanire nigetha tuhote guthathaura maundu megie uteti ngicoka kiuria kiria wanjuria ni ndaigua Patrick akiaria wega muno na ndaigua mundu gwitwo Mona Kamau akiaria wega muno na ni ndina oni wakwa tondu ni ukuririkana last year ndario haha tugika uthathauri wa uteti hindi ya kwari na ithurano cia kuria mbere ono muthi tureka maundu maya maithurano no ukorwo kwina mathina maingi muno andu tuonete mathina maingi muno either mwena wa thirikari kana mwena uria ungi wa opposition no ni woni wakwa ni tofauti kidogo tondu ni nyenda kwaria uhoro wigie andu acio marathurana niki marenda tondu okorwo marathuranaga ni tondu wa mitungi ya gasi kana marathuranaga ni tondu wa gitungati ngwiciria uhoro ucio guthira ukurika umuthi matikaigua uhoro wa gitungati thiini wa matura ma Karau na matikona gasi ringi no ni magukorwo macagurite mutongoria uria ukuma represent bunge uguo ideology ona mende kana matiage kwenda no nginya mambe mamenye mundu uria marenda ukumu represent ni mundu wa kumarehera gasi kana ni mundu wa kumetaga mamwitaga gitungati na ndirauga uguo ni tondu 2022 ungirora wega ni twokire na gacera basi yo kau gakuga ni bottom up na tukiuga ni thuti kuma iguru nginya thi na tweka uguo ni twerirwo tucagurire mundu gwitwo Mheshimiwa Ruto tumucagurire jeshi yo no yathire bunge igicoka ikinyitana ikiambia kungaura gitungati giki tureta gitungati nake Wanjiku biacara ciake no kungaurwo cirangaurwo o muthe tukiaragia kwina gitungati na kwina mwena wa tutam uguo ni kuga ithuĩ tungithie na mbere na gwika maundu macio o uguo tuturite twikite ithuĩ twita Wanjiku ni gutura tucapite tondu meciria maitu matibati gukorwo makuitwo ni ateti magatwiraga tugacagura mwena uyu kana mwena uyu tubati kurora ideology ni kuga atiriri mundu uyu turacagura ri no ahote guthie bunge ameki watho taru magoti to ni mambatite ni aguthondeka watho ugutuma magoti macoke thi ni aguthi ku represent ni tondu oko ni ta kuria mwena wa Karau ni kundu kwa iria na waru he watho aguthondeka uteithiririe kugia na iganda thiini wa kundu kuria gugwitwo Karau kungiaga maundu macio angikorwo andu matirarora maundu macio mararora uhoro wa gitungati na uhoro wa one term kana two term uhoro ucio nduriteithia raia na nikio urona ni twiragwo muthungu ugaga atiriri na ni njokagira kaingi no igua ngiuga guo bona Ikua urimu ni gwika undu umwe maita maingi no ka expect different result no mundu mugi
ni ureta kamucemanio akauga ndikuhuthira strategy ira ndahuthirire last time nguhuthira strategy tofauti na nikio nie ndirauga ni andu kenda maracagurwo ni mundu uri kuiguithanitie na andu makona mundu ena kioneki ya utongoria itura riu tondu oko ni bunge ndugatwarwo ati waragiririo ni mundu ugwitwo metho kana waragiririo ni Ruto no uri twaraga mathina maku thiino wa bunge andu akarau ni marorete makona no we ready no we na hinya ucio wa gutwara interest ciao thiino wa bunge tondu wira wa mubunge ti kugura ngasi wira wa mubunge ti gutuika jeshi wira wa mubunge ni registration oversight na representation andu akarau ni monete mundu ungi ma represent ni monete mundu ungi thondeka watho ni monete mundu ungika oversight oko mationete riu ni ihinda riao meete kamucemanio magithi haria gwikia kura meete kamucemanio ni mundu uri kura uhiana tage represent interest citu tondu andu matwaga gwika uguo tugutura tugaga ni murima na tukauga ati ni bururi turathondeka no kuma matura maitu tutiri na representation iyo kana mundu urahota gwika registration kana gwika ginya oversight. Thank you muno munene Thuku ni ndirona thino ni urenda kuongerera no kiongerera no gwenda tucoke hau he point ya mundu gwitwo o Thuku hena kindu muthomete tambe unjithi ati kumania na haha togu akiuga ni kuraheanirwo kina kwina mai kwina matangi kwina ki tambe unjithi hena lesson muthomete kana no gwicokera tugwicokera mahithia maria manekwo na hau kabere. Bwana Itua reke tucoke haha orio kana uhoro wa ideology ikora yagirwo gukorwo mundu uri utari ofici tondu raheana idea uria wira ucio akaruta wa mbere thirikari ino ikoretwo i ofici-ini koguo uhoro wa ideology he thirikari ndagirwo kuhe ideology tondu uko tukirwa resort ciao ungiiga thirikari ha metha-ini urore wira uria rutite kuma hinda thirikari ino yakiingire 2022 nginya thaa ici unengerwo resort umake wi mwarimu ni hakwa ndi thinwa no ndimaheire gibugu koguo thirikari first of all ko ni horo ideology hau matikiri tondu twamaheire wira moke marute kuria karao riu ni thirikari versus riu idea iria Wanjiku arenda kurutithia wira no iria twahete thirikari irutithie wira hatiri undu mekire ungithie thibitari gutire ungithie thukuru itirathomeka ungithie biashara-ini ni ciaremire koguo thirikari iria iho uhoro wa ideology twambe tweherie tukeru haha ideology cia kuruta wira na bwana Thuku ni acokera wega na igatiriri urimu ni gucokera undu umwe no geterera undu ucio ukona different result urimu ru ni ithue gucokia thirikari ino iho na tweterera ati ni magacenjia tondu aikoro matirutete wira ni akio tukimakihetwo wira ucio ri tugetire marute wira ungi uriku tume hau tukeru kwi yuthi haria ru tukinyite na bwana Thuku ni aiga kwina boti itumetwo kundu kuria kwi micere kwi mboco gutikindu matatumite ngina ngasi na kina ngina mikondoro na mikondoro nagirwo gukwe gitume kuria kwagirire uria kurathie karauni u ni murenda guthie janguku agoka na bebe na gacuku aragamba kurukuru kura cikage niguo amnyite nguku yo ringi no ru nake Wanjiku ni ohigire ru ti Wanjiku ria wa tene ti mundu ukugona nguku kurukuru utunyite asa tukuri cio bebe cio ikurio no Wanjiku ari ahune no haria hakumunyita ndakunyiteka ni undu wake tondu amenyete ni kuhenio henagio na gutumirwo wana na nikio njugirio bare iria ikarau ni ya Wanjiku na mundu gwitwo thirikari na Wanjiku cira ko agutwo muthi na cira ugitwo muthi niho turaigo metikiria Wanjiku atwe cira uria cira wake na kihoto na githiro kiu giko uria kiagiriire niguo mundu othe ethukirie hau one ura Wanjiku aiga na uria kwagithie na Wanjiku ni turamenya uria arakiugo muthi tondu barake ni na kacungu ni wega muno mundu gwitwo thinwa mutahite reke tuke hau githurano giki kia kundu gugwitwo Karau toguo thinwa aratariria na agakiuga akiri na matanya Wanjiku ni egukionania riria turario horo wa Wanjiku wa Karau andu aria othe maracagurwo hau toria tuga othe ni Wanjiku nginya ritwa tigo omwe wao no the magithi kuria bunge makakorwo makikiaria o Gikuyu kironania mwerekera uria tukuoya kumania na haha ta makiria gicigo kia Mount Kenya niguo githurano kia muthi tondu ni kiramurikwo muno na Mount Kenya ndikoretwo ni koretwo andu kwina nganja
nä kå koretwo na nganja atä kana thirikari nä ä tä Mount Kenya biå na kana Mount Kenya nä yumä te na ĩkaingĩra thĩinĩ wa opposition. Koguo nä gä kå define na nä gä kå heana direction ya å rä a gå kahana 2027. Koguo no ta nä ta å rä a thĩinĩ wa kä rä kanä Joshua nä matå mirwo mathi magaspy na nä guo maheane kana maheane å rä a kå rathio å rä a gå gakorwo. So haha nani nä ho ndärona atä thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ na results iria cikuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a Mount Kenya nginya kũrĩa gwitũ gĩcagi-inĩ rĩ, ndaria na andũ na njeci kũu macinani nĩ ndĩraiguaga mũno ĩkĩnjũria na ĩkĩnjĩra atĩ nĩ tweteire Karaũ na nĩ maũndũ maingĩ kana most of decisions ikũmĩkwo nĩ atongoria nginya aya nene aitũ igũkorwo ciĩ based na Karaũ, tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩdefine maũndũ maingĩ mũno. Akorwo voter bribery nĩ kũwin over nä kuonania atä na githurano kiu kingi kinene andu magika bribe ni magaikia kura mwena uri ora bribe andu akorwo mwena uyu nginagwo ni ukihota andu ni makuoneka atä no maheo mbeca na maheo indo icio ciothe na mikondo na indo icio ingi ciothe na still no maikie kura cia kuringana na meciria mao matari driven na bribery. Koguo ni ukurwo define koguo nginya aria magakorwo magika campaign 2027 ri all the candidates ni magakorwo makirora uri andu Karaũ ma behave because it's just like a mock exam hoping that final exam ira to kuingira thĩinĩ wa 2027 ni ukurwo drive but both teams the front runners ni ndimenda front runners troti kuga yangi matire front runners ala maroneka ta mai front runners ala maroneka matire front runners ni makona ihinda ria ko pass a point to the whole country bado to Mount Kenya nginya bururi ni wenda ni ukorwo kirorera atiriri githurano gya 2027 ri President Ruto ri agigatha what percentage ya vote cia Mount Kenya na still ni ukorwo ikigatha atiriri opposition ya rito muragwo ni manyitanite ri ugo marugamitie candidate ri with the different parties ri ne kama affect 2027 kana makabidi mathondeke coalition iri gakorwo na one candidate wa one term. So ni ukorwo bado tukirora horo wa political parties ne ko define bado kana there are some votes tau for example mo the candidate wa DCP agishindwo ri makuga ndondo Jubilee ni marugamitie candidate koguo nikio turagire guci koguo hena kigwatio kiriho but still ne ko define atiriri candidate yothe ni mabati guthie me no muge mwe hamwe na mutire hamwe. So ni ukorwo bado igituhe that guide na tugukorwo tukirora na andu Karaũ I hope no marute wira uyu maurute makimenyaga ati othe ni mararorwo ni bururi ona ko ni githurano kiao othe ni turamacuthiriria mundu gwitwo thuku ni uretikania na mutahi githurano giki nikio gigukorwo makiria aikari a Mount Kenya magigicuthiria na turirikane twina mbere factor o andu akirimo meyumiritie makiuga ni tukorora mbere uria guguikara na ni tukuona kaini tukuhota kaini tugacindwo na hihi twiha tondu riu nima niki kihanite tari githurano gigatagati wa Wanjiku na thirikari. Well no njitikanie no guo bona mutahi arauga ni giko define ithurano cia 2027 uria cigakorwo cihiana no to some extent tondu siasa nacio ni cigicenjagia muthenya umwe wa siasa ni ukoragwo hiana miaka mingi muno na it can go either way no ni gwenda o njokere o ringi ona tukiroraga ithurano cia 2027 uria cigakorwo cikihiana ni tukwenda turore bado na haha thutha turore ka history karia tugereire tondu oko twina pattern tukoretwo nayo thiini wa politics ni pattern itarathie wega muno tondu taru ni ngukwira bwana Itua ithurano ciarika umuthi andu a Karaũ rucio matigakorwo makari macio maronaga andu acio maronaga me hamwe matikamona ringi no mundu wa Karaũ akambia kunegena kuma mande na kiria gatuma ambie kunegena tondu kamuberethi karia aronaga gakirehe tuindo tunini ni kahingwo na umenye he mbeca cirahuthirirwo nyingi muno citari by the way ni ithaburi nginya riratisha andu mbeca cirahuthirirwo Karaũ cirabati guthi maendereo-ini mao ni marabati kugia na mai ni marabati kugia na barabara ni marabati gwakirwo thibitari njega ni marabati gwakirwo thoko mbeca icio ni maracireire nanda ni mara expect mundu uria magucagura maendereo macio ni maguka ngukwira uguo tondu
after tweka ithurano cia kuria mbere ni njokete mbere na maundu maria manene meragwo hindi yo matiathire na pace iria yeragwo at that time na uria nake wahotirwo kundu kuria ni athire na agithia kihiana ta ingira miti-ini yet he githurano kingi twetereire gya 2027 uguo mundu ucio ndahotire guthie na mbere maundu maria a promisaga andu ndahotire tondu ari no hoti wa gwika tu maundu twiri tutatu tondu ndungikirugama utari no hoti wa guteithia andu umenye mundu ucio ari MCA ona guku noguo kuma mande andu akara ni makambia kurira na kiria gatuma marire tondu hena emotions cirageria kuhuipo at this time na emotions icio cikuhuipo macoke matigwo me dry tondu emotions ciathira niguo makuria raisi haiya anga nitungiracagurire ngania tondu ndauga uguo tondu ni undu nyonete tukoretwo bururi uyu andu makaigua na nitungiracagurire ngania ari na idea njega uguo na ihinda-ini riri no ci dictate 2027 tondu taru ndana mucemanio na ma MCA mangi guku Nairobi he kiugo maranjirire andu aria makona thina ti aria marugamaga ni Wanjiku koragwo na thina na ndirageri kumera aca inyu ni nyumukoretwo na thina tondu nyumukoretwo ite-ini nao makauga atiriri Wanjiku no kona thi nake Wanjiku ugaga atia andu aria macaguragwo nio makona thi mathina uguo ni kuga atiriri he muthako tuhithanagira haha na muthako ucio utangithira ihinda-ini riri twerekeire ithurano Wanjiku arithuranaga agatura ariraga oko no ririkane ciugo iria Uhuru aeraga andu ni mukandirikana thiko ici tugaga uigua ka clip kau gathakwo andu magethithimukwo tondu he mahitia mekire o makiragwo ona riu muthi uyu kwina githurano no gukwira oma gwikinya 2027 andu no magakorwo makirira tondu Ngai ni amahete kamweke ga gwika uria mabatie gwika no emotions cia makua marega kuhuthira kindu gitagwo kihoto kuhuthira meciria mao tondu Ngai ri ni akuhete kihoto we ucagure kiria ukwenda ni agukuonia njira ni weno no ni akuhete kihoto we wike uria ukwenda na matua maku ona ihinda-ini riri matua maria magutuo tugithie 2027 ndukaye gwiciria he undu gucenjia muno tondu mbeca iria marabatie gwika development nacio ni maracirire nanda ni maraheirwo gas uguo mundu ona barabara ri ona barabara njuru ri akona kamutungi gake ka gas akaririkana niko ena ko nyumba okorwo ni mai akaririkana ni arareheirwo mattress agagikoma atari na mai okorwo ni health andu aria mararwara cancer ni andu aingi muno no gutiri andu maretekera kwaria maundu ma muthemba ucio tondu ateti marehete idea yao nake muingi akagura idea yo uguo undu uria ungibatara gwikwo ihinda-ini riri ni muingi u surprise the ruling class either side tondu riu either Gachagua na mundu gwitwo Ruto tondu niyo bara yao ndibati gukorwo ya muingi ubati gukorwo na bara ya githomo bara ya health bara ya barabara bara ya mai iyo niyo bara iria nene ingituma Karau icenjie oko gutiri na bara iyo tukwaria bara ya mundu uyu na mundu uyu reke ngwire bwana Itua 2027 tukaingira bathio icio cia bara icio igire na bado after 2027 andu mambie kurira githemba giki thengi muno mundu gwitwo munene thuku ndirenda uguo wakorwo kiugo horo wa 2027 mahitia na muikari wa Karau akambia kurira Jumatatu ambia kurora kamutungi akaga mai na ki ndirenda tuthi kuria kwi mundu gwitwo Gicimu Joseph ni mwandiki witu na akiri kuria mwena wa All Karau nigetha atwire enao na hihi matanya ma aikari a All Karau maria makiri namo na gugikinyiria Jumatatu kana uguo muthathauri wa uteti ugitwo Mutahi akiuga uria Thino akiuga uria Thuku auga kana niguo twetereire Gicimu angikorwo ni uranyamukira no ukorwo ugitutwara mwena ucio wa All Karau imwe kwa imwe nigetha tuigue uge uria ukiri naguo mwena ucio Gicimu. Thegi muno Ikua wa Boshi kuma kuria studio mwena wa Nairobi na ithuĩ twĩ gũkũ mwena wa All Karau kuria turagithie na mbere na kumenyithia mwirori wa Inooro TV uria maundu makihana mehariria na ninge ithurano iria cirathie na mbere thiini wa ceceni citiganite ndi thiini wa thukuru wa All Karau Secondary ha niho kura ciothe cigukorwo cikirehwo ni returning officer othe nikuo megukorwo magiuka nigetha citarwo na haha noho hari tangathi
gwethirwo mujumbe mweru wa gicigo giki kia ubunge kia Olkarau no rio gukorwo akimatongoria gwa kahinda ka mieri iyo mitigaru mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ndagika ino ndiri woika ni gukorwo ngiaraniria na observer kana mwiroreri wa ithurano etagwo Jason Kariuki na ni muhunjia ni Archbishop wa guku mwena wa Olkarau ni gutwira kanitha wake na twire uria maundu makihana. We ukirorera Jason, karibu sana aba utugeithie. Ni ndageithia eroreri othe ihinda riri ni tukenete muno ni undu wa Inoro gukorwo guku gwitu Nyandarua makiria thiini wa guku Karau na nitumunyitite ogeni na niturakena ni uria maundu marathie. Na karibu sana na murero wa Inoro TV ni ukunjitikiria mothe ngoro ngenyitaga thimu muno makiria tondu maundu maingi maragiukira thiini wa thimu nigetha gutigirira ati onawe ni wakimenya uria maundu makihana mwena uyu wa Olkarau. Ithurano ni ciambiriirie Jason o rucini, ndiui wonete maundu mahana ati andu ni mareyumiria na njira nene, andu ni mareyumira uria kwagiriire? Nima ithurano ciambiriirie rucini na ciambiriirie o mathaa maria maratanyitwo gukorwo ikiambiriria na tulita observers ni tukoretwo twi ground thiini wa polling station mwanya mwanya na undu umwe ugenetie ni ati andu ona matineyumiria thinashara mathaa maria marabangitwo andu makorwo makiambiriria kuri andu makinyire polling station nginya thaa 9 cia utuku ni tondu ni marenda kugia na mujumbe mweru kana mubunge mweru na ni maumirie tene uria kwagiriire na ni kwambiriirie wega na gutikoretwo kwina thina muingi ona gutuika riria kuragithurano gutikiaga thina kamwe kana kara kangi no ni kwambiriirie wega. Na hihi no gukorwo kwina complain o ciothe ringi tuiguite uhoro wigi security, uhoro wigi aikia akura gukorwo makiha wiyathi wao wa gukorwo magiikia kura? Ni thiete polling station ithatu na kuria guothe thiete ndikoretwo ngiona kwina thina no thina umwe uria ndona tondu na ndi muikia wa kura haria hetagwo AC ungirora ni ndaikia kura na ni ndathurana tondu ndingikorwo ngira andu mathurane ta mutungatiri na ndirathurana ni ndathurana na ni thiri yaku guthurana ni thiri yakwa ndukanjurie no ndu mure ndona ri hi ndu mwe ndaria na ndu na uria ndakorwo ngiona ri thina umwe wiho ni machini iria iratumirwo ugathio korwa machini yo rimwe ni irakwama tautani ndathi hare ndekira kirore giakwa ri ndekira irore ta ithatu tondu kia mbere kiarega gia keri kiarega gia gatatu nikio gietikira na ria gietikira gia kiuma ndona maritwa makwa ndona mbica yakwa na ndagitikirio guthi na mbere guthurana korwo ni thire ndaikira kirore kia mbere na ndekira kirore kia mbere ndaingira hau thiini njikire kirore kiria njikirie kia mbere ndigwicia ningioya makiria ma ndagika igiri tondu haria thiini mundu arathie ukaneana kibandi warikia kuneana kibandi ukonio kamashini ukaigera kiara giaku hau ukanengerwo iratathi ugathi haria box ni handu haria hekiritwo kanyamu ga kuihuria hau mundu arathia rio wiki no ngikora ni mundu ndoi guthoma ndari na ugi ndari na uhoti gukira ndore maramuteithiriria wona iki hau gagiike ithanduku-ini no kauma no gathie. Na uhoro wigie aikari guku Olkarau muno makiria mbeu njithi ndirona makiyumiria tondu ona ni ndahungura thiini wa ituo cigana ona ndona andu aria akuru nio mareyumiria, andu aya akuru nio me gutua itua? Itua ria gigukorwo rigituo ni andu othe tondu constituency ino ni andu akuru na andu ethi no toguo uga ona ni ndona uguo na kuria thiete ni nyonete uguo andu akuru ni aingi muno gukira andu ethi na ucio ni undu wa gutwikira kieha ni tondu riria tureka campaign ri na riria campaign irekagwo kuria njari ni urarorirwo na andu akuru matironekaga marari micii guku nja ni andu ethi marari kuo ukonaga andu ethi makuanite nduthi andu tana me nduthi-ini magithi mucamanio na mucamanio uyu no ru muthenya wa githurano ri andu aria ndona aingi ni andu akuru kana andu amarika ta kuma miaka 40 guthi na iguru koguo handu hau hena gatithio andu ethi matiyumiritie uria kwagirwo korwo makiyumiria no nginya hakorwo hena mihinga imwe ria iho na muhinga umwe ni atiriri ungithi kuria kuya ibandi ri tondu ni ndi mwakirici kana ni ngo represent makanitha kundu kuingi urathi wakora ibandi ni nyingi muno andu ethi matathiete kuya kuria ibandi ciagwo mundu mwithi ni athire Huduma Center akiyandikithia agithi gwa cifu kuria ibandi ciagirwo ugithi gwa cifu ibandi ciurite kuu wona wathie
maofici ibandĩ andũ ethĩ matigĩrĩte no tagĩrĩte kĩbandĩ gĩaku rĩ ndũngĩhota kuoya kura ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ rĩrĩa mheshimiwa wake araho arĩkirie kũhurũka rĩ kuoya kura nĩ kwarũgamirio ũguo nĩ kuga mũndũ wothe mwĩthĩ ona ũngĩkorwo nĩ arĩ na kĩbandĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndangĩathire kwĩyandĩkithia koguo nĩkĩo hihi ũrona mbeũ njĩthĩ ĩ nini mũno no ndĩna matanya gĩthurano gĩkĩ gĩroka mwaka ũyũ ũngĩ andũ acio othe moete ibandĩ matagĩrĩte nĩ megũthiĩ kũgĩra ibandĩ icio na arĩa mena ibandĩ nĩ megũthiĩ kwĩyandĩkithia ũhoro wa gũgaikia kura nĩguo tuone namba nene ya andũ ethĩ o ũrĩa tũmonaga me kambĩni-inĩ tondũ ũma nĩ atĩ korwo ũrarĩ gũkũ Nyandarua hĩndĩ ya kambĩni nĩ ũngĩronire manage marĩa mararĩ gũkũ Rathia waigua mũcemanio mũno nĩ ũrekwo handũ ũkona nduthi ta 50 irorete na kũu na nduthi ĩkuĩte andũ ana koguo acio nĩ andũ ta 200 marathiĩ hau no nĩ andũ ethĩ tondũ ake expect mũndũ mũkũrũ akorwo agĩka ũguo koguo nĩ rĩtana kũrĩ andũ ethĩ ona kũrĩ aciari aya tondũ aciari aya akũrũ marathiĩ gũikia kura na andũ aya amarika magatagatĩ nĩo aciari a ciana ici marĩrie ciana o ũguo mena mwĩto kana mena wendo wa gũthiĩ gũthurana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ tondũ andũ acio thiana nĩ andũ mendete bũrũri na mendete constitutions ĩno o ũguo andũ acio akũrũ mendete rĩ ona cio ciana citũ ituĩke cia kwenda na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwathi gwaikia kura no mũhunjio nawe tukirora siasa ici no ũrĩa ciakĩhũrwo na makanitha nĩ maragĩũkaga wĩ mũtigĩra kĩndũ kanitha nĩ ũkwararania nĩ marokaga kanitha na ti hĩndĩ mambĩrĩrie gũka kanitha nyambe ngwĩre ũguo tondũ andũ aya rĩ tarĩu ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ona ũmwe andũ acio kenda nĩ a Nyandarua no ingĩkwĩra o mũndũ makĩria tarĩu turauga arĩa magwetagwo mũno ta 5 kana 8 rĩ no ngwĩre makanitha mao marĩa mathiaga koguo andũ nĩ mathiaga kanitha andũ ona mbere ya gũkorwo kambĩni tambĩrĩ no mathiaga kanitha koguo na magĩthiĩ kanitha matihothaga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matarenda ite koguo na hĩndĩ ĩno maragĩũkaga rĩ to marakĩhothaga tondũ ũguo nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe agĩkorwo agĩka ũguo kanitha na Archbishop ũngĩrora wega kuma thaa ici twarĩkia ithurano ici andũ a Olkarau mabatiĩ gũkorwo makĩoya atĩa na hihi mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere na njĩra ihana atĩa to kũrĩ nao marauga atĩ mũico nĩ ũmũthĩ ũũ tiguo mũthia mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere o mũndũ ũrĩa ũgũthurwo na niĩ rĩtana rĩakwa ta kanitha tondũ kanitha andũ othe ndakũra nĩ aitũ na tarĩu ndĩ chairman wa interfaith thĩinĩ wa kaunti ĩno andũ acio othe marũgamĩte maumĩte kanitha mwanya mwanya na atungatĩri na bishops yao tũkorwo twĩ nao koguo mũndũ ũrĩa ũgũthurwo ta mũtongoria egũkorwo mũtongoria wa andũ othe na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere gũtikũmakania no ũgũkorwo agĩthurwo na mũndũ harĩa rĩ na kĩo tũrerirwo nĩ IBC wona mũndũ arĩkia gũikia kura acoke gwake mũgũnda acoke gwake akarute wĩra ũguo nĩguo kwagĩrĩire so life no ĩgũthiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia na ũngĩrora ateti na mũno makĩria ũteti nĩ wakorirwo ũkĩhingwo mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ateti a gũkũ mabatiĩ kwĩyoya atĩa mabatiĩ kwarĩria andũ atĩa tondũ nĩ tuonete kamũtugo keho Archbishop kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ goons na njĩra nene thutha wa kambĩni kũhingwo rĩ nĩ kuga atĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩyaria nĩ rĩakinya mũthia koguo mũteti wĩna wĩigĩrĩrĩki rĩ thĩinĩ wa mũingĩ na gũtongoria rĩ kĩrĩa gĩgũkorwo akĩarĩria andũ nĩ atĩ nĩ ndĩmwĩrĩte ũrĩa ndĩrenda nĩ njũkĩte makanitha manyu nĩ njũkĩte matũra manyu nĩ njũkĩte ikundi-inĩ cianyu nĩ njũkĩte mĩcemanio-inĩ yanyu na ngamwĩra ũrĩa ingĩenda koguo ũrĩa atongoria mangĩrera andũ rĩ ihinda rĩrĩ nĩ meyumĩrie mathi magathurane na tondũ mũtongoria othe nĩ arenda gũthurwo rĩ akĩrĩa andũ mathi mageke atĩa makamũthure no gũtiagĩrĩire ũhoro wa andũ kũgĩa na ikundi ciao tondũ rĩrĩa wagĩa na gĩkundi gĩaku rĩ wagĩa na gĩkundi gĩaku nĩ tondũ wa gĩthurano tondũ nĩ gĩgũthirwo mũthĩ rĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kana gũgĩkinya kĩroko rĩ tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa gĩthurano Karau rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra chapter ĩngĩ njerũ ikundi ici tũracitũmĩra rĩ kana ikundi ici ingĩkorwo ciĩho rĩ nĩ mbeũ njũru tũrahanda kũrĩ andũ aya ethĩ tondũ ũngĩkorwo no maruta kũmaheaga mbeca nĩ ũndũ wa gwĩka ũteti kana na njĩra ĩtarĩ cia burĩ rĩ rĩrĩa gĩthurano gĩathira rĩ andũ aya megũthiĩ kũ andũ aya nĩo mathiaga ningĩ ũkaigua nĩ manjia gwĩka atĩa gwĩcokanĩra ikundi tondũ mbeca cia ateti nĩ ciathira rĩ magĩcoka gũthiĩ kũhũra mũingĩ mathiĩ kũhũra andũ a biacara mathiĩ kũhũra andũ arĩa angĩ matũra nĩ tuonete nginya makĩiya kanitha ona makanitha nĩ megũka na makaiya no rĩu ngwĩciria gũkũ Nyandarua nguni cia gũkũ kĩrĩ honoku matiyaga kanitha no rĩu rĩ nĩ wega atĩrĩrĩ korwo andũ acio ethĩ na atongoria twĩnao njoke ndĩmere atĩrĩrĩ andũ aya matũmagĩrwo goons rĩ matingĩthiĩ gũtũmĩra mũthuri tani megũthiĩ gũtũmĩra andũ acio ethĩ handũ ha kũmatũmĩra na njĩra ĩyo ya gwĩka maũndũ matarĩ
mega ri ko tangi moya umatware haria TVET mundu tari na kothi agathie agathome mundu ucio athi wa mutwara haria TVET haria polytechnic okorwo hinda agikinyite guthoma mundu ucio ne kuhota guteithika okorwo okorwo ni aya magithomete tondu twina ciana citu guku Nyandarua ithomete kuri nginya mena ma degree na matire na mawira kai mutangicaria uria mugu create mawira muge na environment njega ekuguciriria Archbishop gwendaga tukirikireria uguo uhoro wigie mujumbe uria uguka tutirenda kumenyana wake makiriku tutirenda kumenyana wa murengo uriku mieri mitigaru abatie gwikira mundu wa Olkarau atia na hihi ona muikari wa Olkarau abatie guteithika na njira ihana atia kindu kiria kina bata muno ri tuthuraga abunge nigo maturutire wira na andu ari uri guthurwo ri andu akarau ni marenda kuona change thiini wa constituency ino thiini wa maendeleo thiini wa basari uri andu mekugairwo basari ongikorwo ni twakinya hindi ya project yatiga kwenderia mwena umwe kana uri ungi oko ni constituency yothe hatu na ward ithano ward ciothe ituke cia guteithika bia cia CDF itumoro kwagirire koguo mieri no itigarite ri ni tukwenda kuona muturire wa andu a Karau ugicenjia kugerera mubunge uria uguthurwo na egucenjia na njira iriko undu wa mbere no nginya mbeca iria nengeretwo ni thirikari kwanza icio cia CDF acitumire na njira yagirire undu wa keri mubunge agie no hoti wa guthii gwi thirikari nene tondu mbeca cia CDF ni mbeca nini muno athii gwi thirikari nene athii agacaririe muingi mbeca kuu tondu ucio niguo wira wake athii aringaringe mirango ya thiini wa department ka ministry ciothe oko ni thitima tuone ihinda riri transformer ni ciongerereka oko ni handu hatai na mai tukione maundu ta macio uguo niguo turatarajia mubunge uria uguthurwo akorwo agikira andu ndenda waririe muingi wa Olkarau thiini wa kamera ino ndumiriri yaku ihinda riri ya githurano na thutha wa githurano no wega muno mwiroreri na makiria muikari wa guku thiini wa Karau constituency mbere ta mutungatiri ndimucokerie ngatho ni tondu ni ngoretwo ndi umwe wale makoretwo makihujia thayu thiini wa constituency ino na ni thiururukite thiini wa matura maingi muno ward icio ciothe cia Olkarau ni tuthiite tukiariria andu horo wa thayu ndimucokerie ngatho ni tondu muigite thayu na thayu icio muigite ni ngihoya uthie na mbere kuma umuthi nginya rucio na thutha wa githurano gukorwo gitangathwo undu wa keri ndimwire githurano giukaga kwamurania uguikinya hwaini ni tukwamurania uria tungienda tutongorie o uri uguthurwo gutiramakania no wake makiriku kuma muthenya wa rucio niwe mubunge witu tumunyite mbaru na tukorwo twi hakuhi nake na makiria tumuhoere andu aria mahoyaga Ngai tumuhoere niguo arutire muingi wira na tuige thayu thiini wa matura maitu na tumenye thutha wa githurano rucio Karau no iguthie na mbere muturire no guthie na mbere gutiro ndugucenjia tuhevasi ndaigua ta gucoka mwena ucio mandiko ma Ngai matwiraga ngithoma thiini ibuku ria mathayo mandiko ma Ngai maugaga gukena ni andu aria mamathaga thayu o the blessed are the peacemakers tondu Ngai ni akenaga Ngai atwirire Jesu atutigeire thayu na icio niguo thayu uria turahunjia ni wega o toguo mwathani tu Jesu Kristo atwirire tukorwo turi andu a thayu reke tukorwo twina thayu na makiria maumirira maria megutangathwo tutuike akumetikira to tungia kumetikira ni tukwanjia gwikwanira na gwikwanira ni kuguciaraga maundu matari mega na mundu uria kuhereka ti andu acio nene andu acio marathi guthurwo andu acio me hau anene acio tio mekuhereka muikari uria munini no gukorwo akihereka no gutigo tungienda thank you muno Archbishop Kariuki ni undu wa kahinda gaku na ngwihoka no tuguthie na mbere tukiaranagiria nawe ni tugwetha mahinda mangi nigetha tuthie na mbere na kwariria muikari wa Olkarau thank you muno Archbishop haya thank you muno mwirori wa Inooro TV reke twambe tukinyie hau kwa ndagika ino no twambite guku na timu yothe ya Inooro TV orondo mwe na Citizen no tuguthie na mbere tugikumenyithagia uria maundu mothe makihana nyambe tuikirie hanini tucokerie na Itua wa Boshi niguo athie na mbere na tabarira ya uge waku na Itua wa Boshi ukinyirie riboti Lincoln Njogu mwire atume mbeca cia thuti gutinda guku ngegio kwaheri ni tukuonana mathaa mangi bũrũri wa Inooro TV. Woku
gwetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito cindagika 3 tu kuma barabara-inĩ no yumĩte Ibrikani ithiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja na Matu. Site visit ni every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthiki witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*271#. Kunyite ogeni oringi mwirari wa ceceni ya Inooro TV we othiete na mbere gutwarana na ithuĩ umuthi ngwirire gutiri undu ungi tugukorwo tukimurika tiga uteti guku bururi-inĩ na makiria tugukorwo tuorotete kuria mwena wa Olkarau guku ni county-inĩ ya Nyandarua na angikumenyithie hau kabere mundu ugwitwo Sami Douglas kama ugotho wa DCP ni akorirwo agiikia kura yake, mundu ugwitwo Mucina Samuel Nyaga nake ni akorirwo agiikia kura yake, na aria angi megukorwo magiikia ciao no tuguthie na mbere na kurumanirira na ndeto eno toguo akiona andiki itu mari cemba mahathiete wadi-inĩ icio ithano cia kundu gugwitwo Olkarau na magĩkorwo makirumanira na ndeto eno na gutumenyithie kiria kirahanika o ndagika thutha wa iria ingi. Na tukiuma gwi Gicimu Joseph kuria Olkarau reke tucokereri guku studio nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu, na hihi we mwiroreri ungikorwo wanyitanira na ithuĩ ica ikuhĩ thĩinĩ wa studio twina mundu ugwitwo Patrick Mutahi ni muthathauri wa maundu megimainie na wathani, tukiri na Patrick Thinwa nake ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ, na twina munene thuku uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Tutanathie muno gwambirira he Thinwa to ni ho ngwendaga guka nitukurora githurano giki kana nikira translate to 2027 maundu maria twetereire, na tugithie hau nyambe gucokio Olkarau. Gicimu ni toigwa mena mugeni uria makiuma nake Jason Kariuki magitwira Mbeũ Njĩthĩ matire yumiria, na to ni utwirire giki githurano ni gatagati ka Mbeũ Njĩthĩ na thirikari kana president kwaga kwiyumiria kwanyu kuronania atia? Thank you muno Mr. Itua ndu akiuria kiu. Nyambe njoke haria kenjuge maundu meri njokere githurano giki tureka kia Karau ni gia gatagati ka Wanjiku na thirikari. Wanjiku ni muingi tondu hena muingi, hena Mbeũ Njĩthĩ, hena andu akuru, andu ingi ni anogu, koguo ndikuga ati ni Mbeũ Njĩthĩ nyika, andu othe ni anogu, koguo Wanjiku versus thirikari. Itemi ria Mbeũ Njĩthĩ riri oho kuga na bati nginyu na muthenya urio tene o no tukumera mathie na mbere kwiyumiria. Of course kwina ria maimirite no ni tugukenda ona acio angi magitengere tondu ni ona makiri na kivikivi. Njoke haria oho njuge o Karau hena maundu meri. Wa mbere mugikoiga njuguma njega ima ikuriro na njuguma njegaru haria niwe kumira na ni ya DCP, na njuguma niwe kumira ya kuria Karau wira ono umwe no ukieheria wathani uri uriho, koguo ni njuguma njega. Njoke njuge o Karau iyo kuri na undu ungi uko ugikika tondu mbara iria iho ti ati no gucinda uria gucinda ri amenyeka no mbara iria iho ni margin irarwirwo, na margin Wanjiku no kuiga kiria ati mundu ukuhota kana uria ukuhota agwitwo mubunge ni kuma hau. Njuge ni gugikorwo na mathiko okuo makia makimwe kia Yellow
njoke kiuri-inĩ gĩaku thirikari ũrĩa yeka Karau tondũ mbeca kĩgĩna nĩ yatũmĩra kĩingĩ piũ ũngĩkĩrora kuma ngasi kuma mũcere kuma mbeca iria ciaitangwo Karau nĩ thirikari kuma boti na ngina thirikari yenyewe cabinet secretary gũthiĩ gwĩka siasa kũrĩa na ngina borithi iria ciitĩtwo tarũ mũthĩ Karau ndigwĩciria gĩthurano kĩnene no mahote gwĩka ũguo no hena kĩgeranio kĩmwe na kĩgeranio gĩkĩ one nĩ kwĩ president ũrĩa wĩho atĩ ambe ahote kũiga thayũ Karau nĩguo andũ metĩkĩrio gũthiĩ gwĩka gĩthurano rĩa kwagĩrĩire na matue cira wao na kĩhoto na metĩkĩrio ũrĩa magũtua matua mao manĩrĩrwo koguo nĩ responsibility ya president nĩ ũndũ wa kũiga thayũ na borithi ho na IBC gwĩtĩkĩria ũrĩa mũingĩ watua ũtuĩke wa mũico njoke nyume rĩu hau njuge resources icio ciothe matũmĩra Karau ndigwĩciria gĩthurano kĩnene no mahote gũtũmĩra resources icio mobilization ya resources icio tondũ bũrũri naguo nĩ mũnene na nĩ ngũkwĩrĩte ngaiga nĩ ihinda rĩa kũhenia ngũkũ ũke na mbembe na mũcakũ thandũro gĩcikagĩria gĩthurano kĩnene ngũkũ igakorwo cikĩrĩ nyingĩ koguo na mbembe ciake igakorwo ciĩ nyinyi na ndakahota kũhenia andũ othe no na angĩhota kũrehe mbembe icio andũ no magatua itua rĩao mbeca ici rĩ na mũingĩ nĩ ũraiga niĩ nĩ thiĩte Karau koguo mũingĩ nĩ ũraiga mbeca icio cirarĩ o ciao tondũ nĩcio ciarutĩtwo thibitarĩ nĩcio irutĩtwo thukuru nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩ-subsidize fertilizer nĩcio gĩgũkorwo cigĩthondeka mawĩra koguo mbeca icio no ciao nĩkĩo irarĩo no irarĩo na bunjo na maraciria makiugaga ciarĩ cia kũruta wĩra ũrĩa warĩ ũrutwo no wĩra ũcio ndwarutirwo koguo matikahota kũrehe kĩgĩna ta gĩkĩ thengio thino nĩ ũndũ wa woni waku tũrĩ hau reke njũrie mũtahi mũndũ ũgwĩtwo thino nĩ auga indo iria ihũthĩrĩtwo kũrĩa indo iria citangĩtwo hihi wena ũkĩrora ũkĩthathaũra mwathanĩre nĩ kwanangwo cianangĩtwo nĩ gũitangwo kana nĩ rĩtana rĩa thirikari na ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka gũtwara motungata kũrĩ Wanjikũ thengio mũno wa mbere nĩ kuga atĩ indo iria citwarĩtwo kũu ta nĩ agweta kĩndũ ta boti na indo ingĩ nĩ indo cibatiĩ gũkorwo kuo nginya thitima nginya indo icio ciratwaragwo kũu ũkona PS nĩ athiĩ but timing yakorwo nĩyo tũrarora kona atĩrĩrĩ timing ĩno mwatũrehera kĩrĩa boti ĩno rĩ mwatũrehera kĩndũ gĩkĩ rĩ mwatũrehera nĩkĩ na mwaregete kũrehe tene nĩkĩ koguo tukĩrora mwathani tukona atĩrĩrĩ andũ thirikari nĩ ĩkoragwo yũĩ mathĩna ma raia very good na nĩkĩo ũrona nĩ maramenya atumia nĩ magũke na matwarĩrwo ngasi ũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mataratwaragĩrwo tene na nĩkĩ matũra maya mangĩ tũtaheo ngasi koguo ũkona priority ya thirikari thaa ici ĩ Karau handũ ya bũrũri wĩ wothe koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ indo icio ciothe cia development nĩ njega mũno ona icio maronire na icio ciothe mamohotire kũmobilize very good for development but kiugo nĩ atĩrĩrĩ marekirio ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩguo makorwo makĩhana tarĩ kwĩhakanĩrĩra kũrĩ mũikari wa Karau because if that is the motive nĩ magwa kĩgeranio but if the motive ĩbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ twĩna program ya ngasi let's roll out the program at national scale akorwo nĩ thitima rĩ let's do it let's not wait ati hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria rĩ kana hĩndĩ ya by-election yakuhĩrĩria rĩ nĩo mũrahanyũka koguo rĩ thirikari ĩno rĩ bado rĩ no ĩrehũra mwena ũmwe na no ĩrageria kuonania no ĩrute wĩra koguo rĩ niĩ hakwa ndingiuga atĩrĩrĩ timing thĩinĩ wa governance nĩ ĩroragwo mũno na ũngĩaga kũrora na nĩkĩo iguaga andũ aingĩ ta nginya gwĩkũra gwitũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ aikara mĩaka ĩna atakũruta wĩra mwaka ũyũ mũico akahana ta arerutanĩria na mĩaka ĩngĩ ĩna ndararuta wĩra koguo akahenia raia akamaingĩria box agathurwo rĩa kerĩ so that is the ũguo nĩguo Kenya tũkoretwo tũgĩka na ũtongoria witũ ũkoretwo ũkĩũra njĩra na to Karau ũguo no ũguo nginya matũra maingĩ mahana thaa ici MCAs na MP arĩa mararũgama thaa ici arĩa marĩ elected thaa ici nĩ hĩndĩ mahambia kũruta wĩra ũkarigwo mwaka wa mbere nĩ arĩire mũcara wa kerĩ wa gatatũ wa kana mĩaka yothe yathiĩ to waste ithuĩ tũtinona ũthiri wa na mbere koguo na andũ a Karau ũyũ ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo andũ matũrĩte mekĩte but nĩ tũbatiĩ kũrana na tũkamenya atĩrĩrĩ tũtikuga thaa ici atĩ mũtongoria nĩ defend gĩtĩ gũtirĩ mũndũ wa defend gĩtĩ ona ũcio wa UDA rĩ nĩ candidate mwerũ so ti kũ defend gĩtĩ
o guthurwo gwake andu maona ta mathura Ruto koguo ikoneka tari Ruto ra defend gite kiu. On the other side mwena wa opposition ri no kuroneka atiriri nao magaguthura mundu wa DCP ri ni mara lose ground because at the end of the day ndungiguithia mundu ati we niwe Mount Kenya Kingpin na ndunahota kugia na MP thini wa Karau. So ni gukona ciuria nyingi. Ni wakorwo gicokia kiuria kiwega Mutahi. Thuku woni waku ni uriku riria turaririria horo wa resources ici gukorwo ikimobilizwo na gutwarwo all Karau? Well, ngunyitanira na mundu gwitu Mutahi na mundu gwitwo Thinwa o uguo makiuga na ni njikire horo ucio mukonde njuge resources icio ciabati gukorwo ciho. Taru ngirora Karau ni gukoretwo na mubunge ona kuria turi matura-ini maitu ni gukoretwo na mubunge. No kiuria kiria mundu ta Wanjiku abatie kuyuria ni kiuria kimwe. Akoretwo mubunge uria wikuo tha ici either one term kana two term. Ni akoretwo akireceive mbeca cia NGCDF. Mbeca cia NGCDF ciukaga o mwaka milioni 200. Uguo tukirikia mwaka omwe tukirikia thiini wa miaka 5 mubunge ni akoragwo receive bilioni 1 close to 1 billion. Wanjiku nigetha agie na ugi wa mwikiro wa maundu abatie kuria bilioni ino imwe ri tondu ni kigeranio kigeranio-ini tha ici exam room uria wiho gite-ini exam room bilioni ino imwe taru kuria gwitu Ruica bunge ngiheana na example no nyone bilioni muno imwe kana ngweterera ngareherwo milioni 100 hindi ya ithurano tondu mbeca ici urona cikirehwo thiini wa matura no iria cibatie kuririswo o mwaka no nao mariricaga magikira muhuko wao magekira biashara-ini ciao magekira maundu-ini mao. Uguo Wanjiku akahenio o uguo mundu gwitwo Thinwa auga akahenio na mbembe na ninyenda kuheana karugano ka mundu wetagwo Adolf Hitler. Adolf Hitler ni arutite karugano kau niho ateti marutire karugano kau ga kuheaga andu tuciringi 5 ciringi 2 niho mutugo ucio wa guka kuhenia andu na mbeca waumire. Andu mangitikira gucenjia ihinda-ini riri marore mbeca ici twareherwo ciumite ku okorwo ndi cioka ri tubatie gwika atia. Nie uri ingiuga ni makureherwo mbeca no meyurie kiuria kimwe twareherwo mbeca ici ri then what after. Andu aya nini to ni turaria horo wao ri ni marathi kuria mbeca icio na matiguka guthurana. Iyo no strategy ona ithu no tuhuthirite strategy iyo tukauga atiriri mbeca to ni twareherwo ri tugayane ikundi tuthie timu-ini ciothe tondu andu aya ni ruling class mena mbeca tuthie ikundi-ini ciothe nao andu aya moya mbeca ici ri mathie macirie nao andu aria marathi guthurana ri magathie kuhuthira hakiri ciao tondu ti mbeca ti hakiri ciao ciagurwo mbeca ni maheo no makahuthira hakiri thiini wa ithurano. Uguo na ihinda-ini riri you will not be surprised kuona either side yake win na Wanjiku atigwo akirira agikorwo ndakumake the right decision moving forward. Hau mbere ni kurari na no njugire ni allegation ya ringi ibande gukorwo cikigurwo hi no ikorwo reason imwe ya mbeũ njĩthĩ gukorwo matekwiyumiria. Well uhoro ucio tondu ni allegations ni ngoretwo Karau for quite some time na uhoro ucio no ni hakwa ona ndimo na opposition ni nyenda kwaria tondu kiria kirugamaga at the end of the day ni ma no ngithikwo ndingicenjia ni utire handu nyonete ibande ciragurwo no uhoro wa voter bribery ni ukoretwo wi kiria ke iguru muno from both camps. Ona guthukangia materials cia opponent uguo maundu macio makoretwo kuo violence ikoretwo kuo na IBC gutire ona yo ya makinya manini so kwina mathina maingi muno tubatie gufix ona tugithie nginya githurano giki kingi kiroka na maundu macio mangiaga gufixwo 2027 no ikorwo a replica of 2007 tungia kwimenyerera. Thank you muno. Bwana Itua reke njokere hau Mr. Duka igatiriri thaici ungithie ri urakora mbeca iria ciatumika Karau ni cia he wira ciagirwo ko ikiruta ukinyite handu Wanjiku aroria atiriri na ariko gwitu ndako no ukihanikio ui nigo mbeca cioke naki na gwitu taduru angikorwo maendeleo matigiukaga tungiaria taru gwitu Juja gutiri maendeleo wathi Karau ikorwo gutiri maendeleo ni thirikari iria ciho rugo wakinya ati handu muingi wetereire na ariko no one chance kwa gukorwo na nomination ni nigo mbeca ciake atia cikinye matura-ini wakiona he no gwati taduru kujikinya handu mundu no akihoe kugia na nomination ko ciukaga no maundu o meri either mundu akigatwo kiama-ini tuthie nomination kana mwaka akihuruke kungigio kwa no gukinyite hau ni hakinyite andu marahoya ati gukinyite handu mandu marahoya na ari mubungo either akiume kiama kana gitwo ni mwathani nigo mbeca ciake atia
ciuke kana maendeleo moke na kuria muri ni kuga ta bururi haria turorete tihe gataro thirikari ndiratumira kigina uria kiagiriire kigina kiu ne mesa thuku ni akugwetete horo wakio mbeca ici milioni 200 ungithita rugu itu njunjari urie mundu atiriri milioni 200 ciukaga o mwaka ni haonete gitumika ni haonete bara ni haonete thibitari ni haonete hithukuru thibitari ni kihutha huthire ni horona ukinyitirwo ni thirikari hatiri okero waikora mundu cio naho yatiriri he na riko guku kwitu no kono giko ki nomination niguo mbeca icio kana ithu tugicirie tikwega. Thank you muno Thinwa. Mwirori no tugithiete na mbere na ndirakiona mundu gwitwo Njuguna wa Ruthuria akiuga makire mitambo-ini ni marakirora uria all karau kuragithi na mbere. Mundu gwitwo Evans Demethio kana Kaburu nake arakiuga kire mitambo-ini onake agietereire kuona kuria all karau uria maundu maragithie na mbere. Mutahi kuria all karau hindi yo gicimwe kwaragia tuigua andu aria ingi mareyumiria ni andu akuru. Niki kingituma andu akuru makorwo mena itanya ria kwenda kwiyumiria makiria guthurana? Wa mbere njugie atiriri thiini wa ithurano tokalo wiki thiini wa ithurano nyingi thiini wa bururi witu andu aingi mathuranaga ni andu akuru, koguo is not ati ni andu akuru marayumiria. Kawaida ya andu amathurana kuria icagi-ini makao mari andu akuru na mahinda matira hoya kura ri nie ni ndenda muno guthi kuhoya andu acio akuru tondu andu acio nio makao register-ini na nio makao me na drive ya gukorwo magithurana. Youth aingi wa mbere youth ni makao na challenges nyingi muno. Wa mbere mo youth ni ukoraga ni yandikithite ta muikia wa kura o muthenya wa guikia kura ndari na kibandi, koguo eko technical knockout mundu ucio yes ni muikia wa kura but tondu wa ku misplace kibandi kana maundu matiganite wakora mundu ucio ndari, koguo automatically akorwo ndarathurana. Kiu ni gitumi kimwe mbeu njithi aingi matakoragwo magithurana. Gitumi kingi aingi a mbeu njithi matakoragwo magithurana ni ukorwo andu aingi makoragwo mawira. Ukora kura karauri kuri andu meyandikithitie ku na mautira wira Nairobi amwe mautira wira Mombasa na amwe mautira wira kundu kuraihu makona kuri ha transport uthie guthurana kura kwa gicagi ni cost na ore economy hana na ore kuhana tha ici ki muhuko wakora andu aingi ni marona atiriri ni etinye ngwika atia angi ni anogie nginya ni thirikari youth ya twina o haha wakora mundu ucio ri ona ndarona bata wa githurano. Ona last election ungiririkana ni twagire na andu almost 8 million mataikirie kura mwena uriku kana uriku tondu andu acio mari anogie ni governance na system ile cie thiini wa bururi witu. Koguo na kuria karauri is not different. Koguo ni ndona youth aingi matigukorwo makiyumiria guikia kura tondu itumita icio but still youth aingi ni makorwo nao gukorwo magitema itemiria guikia kura ni makorwo magisend message ati ti andu mangitegemeo thiini wa ithurano thiini wa bururi uyu tondu aikorwo ni tukorwo turore register andu na maikia kura tana uti uria yuma mbeu njithi matinaumira, koguo andu makorwo magisend message ati ti andu mangihota gutegemeo ona makorwo mena influence makorwo me murengo fulani candidate ucio ari ona wori ya turnout but andu aya na wakuru ni makorwo makidefine ati ithuĩ andu akuru ri mwerekera witu ugakorwo uri uriku, koguo ni makorwo magisend message so it can be youth ni makorwo makilose mawikia kura from high seat makorwo makiruzi na njira iyo mawikia kura umuthi thiini wa karau ni makorwo magisend message ati ti andu magitegemeo 2027 o mangiyumiria maikie kura na maikie mwena uria makorwo maikia ni makorwo makioneka ni andu tungirora na ni makorwo magitema itemi nene thiini wa githurano. Niki kingikorwo hihi ki meciria-ini ma mundu uyu mukuru riria we ni turakiona mahinda make maingi muturire-ini mundu mukuru tukiaria horo andu akuru turari kuma miaka 60 gukiambata na riria twakiuga andu akuru nio mareyumiria niki giki kingituma we akorwo na bata ucio munene na push kana urge ya gutuma gathurane? Ni kuringana na mwiciririe wakwa andu aya akuru ni tondu wa kuria maumite na haria mari ni makorwo mena wendi muingi muno wa bururi na ungi compare maundu maria mareka investment ile makoretwo nayo maybe mena guaya mahota ku lose their investment angi ni marahota nyingi makarora mageciria mangia gutwithania cira ihinda-ini riri ni gukorwo na mbitika no guo tikihoto hari mundu munini kwaga guthii guthurana na ndirekira ciugo icio hinya icio cirerwo ni mundu gwitwo Patrick arauga uhoro wa youth
youth most of the time kire gituma mage guthurana ni tondu wa mentality ndirathurana nyoneke tondu aciari ao ni monire magiteseka riu nao mareciria maguthurana mateseke no tungienda gucenjia ihinda-ini riri ni ithuĩ twita mbeũ njithi nie ndikireho tuge cigana ni cigana tondu gikuyu kiugaga atiriri mundu atongaga rika riake reka atia riathana oko ni turenda gutonga na ithuĩ tuthie wathani-ini na guthie wathani-ini to nginya urugame ni kwiyumiria nigetha ukahure kura na ihinda-ini riri okorwo youth ndi kwiyumiria ikiambie gwibanga ni tondu wa 2027 tondu oko magucagururwo ni andu aria akuru mature meciritie ati andu acio akuru nio mari mamikagira decision matifati ona muthenya ona umwe gukarira ni decision iria ciramikwo ni andu aria akuru tondu ni mahetwo kanya ga guthie gwikia kura ni gutire kindu matari no marega kwiyumiria magutura manegenaga the same thing over and over every election cycle no ni ngwenda gutafautiana kidogo na mundu gwitwo Patrick ti mbeca ciagaga cia guthie guthurana ndauga uguo ni tondu wa riri tukirwo haha inde tukwiragwo uhoro wa Kalou mutangathi ucio wa Kalou agwa atiriri mbeũ njithi hindi ya kurari na mobilization marakuanaga andu anana kibikibi imwe andu acio kai matarari wira kai magituika magia wira muthenya wa ithurano uguo ni gukuga andu aya anini mangienda gucenjia bururi no macenjie tondu oguo maraumiraga maigua kwina mucemanio mwena ona mwena uyu ri kai matangiumira ona ihinda-ini riri mathie magacagurane matie gutinda no go complain ati hingo ciothe no go complain tondu ti hindi wira wakigia bata oko ni marathurana metikire mathie ithurano-ini mathie magacagure andu aria marenda nigetha mahote gwika atia gutofautishana andu aria mararũira ite ici njoke njuge atiriri no tukorwo twina mathina maingi muno no muthenya wa Itua ndubati gukorwo na mathina macio ubatie kuigirira mathina macio metha-ini ucoke witume tondu bururi uyu ni ukinyite handu ati andu aria maratumikira decision ni andu matari na interest citu ni andu na nikio onire 2024 hinda twathite June ya 2024 hinda twathite street-ini twathia gucenjia mwiciririe wa andu tumoni atiriri utongoria ubatie gukorwo na andu decision iria tubatie kumake umuthi nicio cibatie gwaka bururi ni tondu wa rucio angikorwo umuthi mundu munini fiu ndari wira na ni akurega guthie guthurana ku ni gwithesha cindano ya gukua akuage okahora oko ni tukwenda gucenjia twitikire kumira tukamenya ni turenda mundu uyu ni turenda arugame nacio ciama iria tuthiurukiirie iria cirarehe andu akurugama nacio cikorwo waragania tondu angikorwo riu ri itanga ici turenda kuingata ri ithe citiari okuo thiini wa 2024 nicio ciukite cikagayana miena yeri ukarora uyu mwena uyu no mwena uyu na nikio ni ndeganaga no horo wa kuga one term kana two term twambe turore ideology ya mundu tondu one term iyo ri oko ni one term ri tukiambiririe kuma iguru nginya ki nginya thi nginya acio me one term na ni makoretwo mari utongori-ini na gutire kindu makoretwo makirehera Wanjiku ona tumera niki ni one term na waria me thirikari-ini tondu gutire kindu turona tangible thiini wa utongoria biacara cihingitwo taru nyera gukuhe example a very good example duka kana nyumba iria ro nene urona guku ri ni cia andu ariku most of them ni cia foreigners maumite na gukurugwo rwa bururi andu acio nio mokite go invest thiini wa bururi uyu witu ithuĩ ni kuingatwo turaingatwo Nairobi ungirora haria turaingatwo Nairobi o kuri na one term na kuri na two term no hindi ya ithurano ri tukerwo atiriri ni hindi turenda kuingata mundu uria watureheire andu aya kai tutangiciria atiriri kiria kiratuma maingire guku ri ni watho kiria kiratuma biacara cihingwo ri ni watho kiria kiratuma dawa citire thibitari-ini ni watho kiria kiratuma kwage maendeleo ri ni watho no ucio gutwara bunge no ucio guthie thiini wa senate no ucio guthie thiini wa governor no ucio guthie thiini wa MCA ahote guthondeka watho ahote kurobia andu like minded taru ndaigua mundu gwitwa Patrick haha tuna mwiciririo wa muthemba umwe tunginyitana tuhote kuingira thiini wa nyumba ya iciriro ni tukuhota gucenjia mwiciririe wa andu tondu ona bururi ta Singapore cio tutindaga tukirwo ndwacenjirio ni andu 10 wacenjirio ni kioneki kia mundu umwe akiuga tutiguthie na gacira gaka tumenyerete guthie nako ona ni ihinda-ini riri ndirera andu gacira gaka ni tugerire muno ni tukamamirie muno ni gatwikire mbiri riu ni tuthondekera mitu haria tukugerera tuge nigetha bururi uyu tugukombore kumana moko-ini ma itanga ici cigurite matigiti maya manene ma ciama ici cieri magurite wira ono guthiuruka guku bururi magitwiraga one term na two term na hindu ni tigiti magurite kai tutangiyumiria na murengo witu twita andu anini tukombore bururi uyu andu aria makombora bururi thiini wa 19 hindi ya bara ya mau mari rika ritu aguka acio mari rika ritu ona ithu twenda gukombora bururi uyu ni twitikire rika riri inini tondu twina mayo ni taru ni gutire kindu ingitigira
nä ndä ramenya ndatua kumä nä kumä uguo na ihinda-inä rä nä getha tå cenjie bå rå ri å mbeå ä rä a nini ndäkae gå komerera atä hä ndä ä a kå rathiä na mbere nä å horo wa ithurano tå coke twä yå rie atä rä rä tå negenaga tå kiuga atä rä rä guka wanyu arä kå hä ndä ä a twaragia å horo wa mä gå nda na maå ndå marä a mangä guka wanyu arä kå hä ndä ä rä a guka wa fulani agayagä rwo må gå nda tå kauga arä Nairobi nä gå thakathaka na tå irä tu wa å korwo we nawe wä må ndå må nini å gacoka kå rio nä kaguka gaku we warä kå hä ndä ä a bå rå ri wakomboragwo wä ragwo wathaka na tå irä tu Nairobi uguo nä ihinda rĩega mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũhote gwĩciria nĩ bũrũri ũrĩkũ tũrenda gũthondeka na ũhana atĩa wĩna opportunity cihana atĩa na ihinda ti rĩngĩ nĩ ihinda rĩrĩ tũgũthondeka bũrũri ũcio. Thengiũ mũno Thuku. Thino ndathikĩrĩria ndaigua Thuku tarĩ we atindĩka hau ha mbeũ njĩthĩ na he ciugo ahũthĩra kuga maita maingĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ta marona gũtirĩ kĩndũ mũndũ akagunĩka nakĩo ona athurana. Hihi Olkarau no gũkorwo he kĩrĩa mũndũ agĩteithĩkĩte nakĩo no gũkiuga akĩona ndegũthurana na rũciũ rwĩha angĩkorwo mbeũ njĩthĩ ndĩgũkorwo ĩgĩtake action ya gũkorwo atĩ nĩ gũtacũkia ikinya rĩa gũgĩikia kura na kwĩyumĩria tiga rĩu arĩa marakĩrũgama nginya arĩa rĩu makĩrĩ mũciĩ akorwo nĩ ekuoya kura ĩyo aikie rũciũ rwao rwĩha twaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nyambe njuge atĩrĩrĩ ti atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ ho nĩ namba tũrenda ciongongerereke tondũ mũgĩtindĩkire mbeũ njĩthĩ biũ ti atĩ matirĩ ho nĩ kuga tugire nĩ tũrenda namba ĩke atĩa ĩingĩhe ti atĩ kuga atĩ matirĩ ho meho ona ũgĩgĩthiĩ ndũgũkĩaga mbeũ njĩthĩ ho nĩ kuga tũramera atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka mũndũ ambia hinge nduka okorwo wĩ nduka-inĩ okorwo wĩ nduthi-inĩ okorwo ũratwara tondũ thaa ici tũngĩkĩaria marĩ anake aitũ aingĩ a nduthi-rĩ nĩ maraigua andũ magĩtwaraga polling station-inĩ agĩkuo ona acio akũrũ tondũ kwĩna tũtingiuga matirĩ ho nĩ kuga tũraiga atĩrĩrĩ we ũcereirwo rĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka na ũmenye mũndũ ũyũ tũrandiru nake haha tondũ mbara ĩrĩa ĩkarau njugire nĩ ya Wanjikũ na thirikari ũmenye ĩhithĩte na rũnyeki ĩhithĩte na karũnyeki na karũnyeki kau nĩ tũramenya nũĩ nako nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ okorwo wĩ wĩra wakorwo wĩ amborwo nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka tondũ kũngĩthiĩ ũru Karau gũgũikarĩre onawe gũtiramenyekania ũhiana atĩa kana ũhiana atĩa njoke njuge ũũ na nĩ ngũnga mũkono Mr. Thuku ona kuma tene itarĩ rĩkoragwo na mbeũ njĩthĩ ona hĩndĩ ya mbara ya mau itungati tũraiga itungatirĩ ti atĩ marĩ andũ akũrũ marĩ o mbeũ njĩthĩ na nyambe njokerie aciari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩra tene gũthiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa gĩkĩ tene o ũcio ngũgweta-rĩ andũ arĩa maciraga aingĩ-rĩ na arĩa matuithanagia macira-rĩ makoragwo me andũ monete kĩ gabere andũ maikarangĩte makona thĩ makona maũndũ koguo akahota gũtuithania cira na nĩ mekire wega kumĩra mbere kwamba gũthiĩ kwarĩra gũtuithania cira ũyũ acoke rĩu anake mbeũ njĩthĩ na airĩtu moke atĩa moke mathiĩ na mbere gwĩka atĩa gũtuithania cira ũyũ koguo ndikuga atĩ matirĩ ho meho no nĩ kũmoria tũkũmoria maimĩre na Mr. Thuku nĩ aigana nĩ ngũcokera kiugo kĩu mũndũ atongaga rika rĩake rĩathana rika rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩu gwathana na rĩrĩa rĩgwathana nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ithuĩ mathĩna marorete kũrĩ ithuĩ na aciari aitũ nĩ mĩaka no ĩragĩthiĩ koguo nĩ gũgũkinya handũ ikereka rĩa wathani rĩũke kwĩ mbeũ njĩthĩ ũgakorwo ũgathanwo wĩha itemi rĩaku rĩgakorwo rĩha ũkaiga wekĩte atĩa ũkaiga wateithirie bũrũri ha tondũ rĩu arĩa akũrũ aciari aitũ nĩ mathire gwĩka kĩndũ tugaga na gĩthũngũ legacy ũguo nĩ kuga onake tondũ nĩ aiguĩte kĩrĩro tondũ mũndũ mũkũrũ wĩna mĩaka 60 Mr. Ikua-rĩ ena mwana wa rika ritũ nĩguo ena mũirĩtu wa rika ritũ na nĩ araigua kĩrĩro nĩ araigua gũtirĩ wĩra nĩ araigua na nduthi nĩ wagire nĩ araigua na mũjengo nĩ ihũrire nĩ ũrĩmi waru nĩ tiagire gwa kũrora koguo nĩ araigua hena ũritũ ũcio na nĩkĩo arathiĩ harĩa kũgeria gũtirĩrĩra bũrũri nĩ ũndũ wa rũciũ we na ũrageria gũtirĩrĩrwo-rĩ nawe ũkĩrĩha ũkĩyumĩrie ũtige kuga atĩ no ndũratwara ũcoke kũhingwo ũtarĩ ho wambe ũhinge wĩra tondũ ihinda rĩrĩa twĩho ti thaka rĩu no ũkĩmoria ngũmoria meyumĩrie na mbeũ yongerereke ĩrĩa ĩho tũtirĩrĩre mwanake mbeũ njĩthĩ witũ aretwo ngotho ndagĩkũigua mũndũ ũgwĩtwo Thino nĩ wakĩgeria nawe gũgĩtetera mbeũ njĩthĩ makĩria mũtahi twarora nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo IG Kanja
akiuga maabitha borithi nĩ matwarĩtwo maabitha makiria ma 1,000 nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Na ndĩrona nake mũtongoria wa kĩama gĩa DCP agĩũkĩrĩra ũhoro ũcio akiuga gũtiagĩrĩire gũkorwo kwĩna maabitha aingĩ ũguo. Ndeto ĩno kũrĩ we ũngiuga atĩa? Nĩguo mbere njarĩtie ndeto cia security rĩ ndakwamba gũcokera iria bwana Thing'wa akorwo akĩaria cia mbeũ njĩthĩ. Ndĩmwe niĩ ndanakorwo ithurano-inĩ na ndanakorwo ndĩ candidate ũrathurwo. Njuge gwĩ kaũndũ kamwe mbeũ njĩthĩ makoragwo nako. Na to gwitũ nginya gũkũ nginya ora kalou nĩ njũĩ karĩ okuo gakuwa ithe tũtiĩ tũronwo. Koguo magaikara mĩng'etho-inĩ magaikara ũguo hereka-inĩ cia polling station rũmaremo makometĩkĩtie atĩ ona mũthenya ũcio wa gĩthurano marĩ o wĩra. Koguo akora mbeũ njĩthĩ nyingĩ matikoragwo na ihenya rĩa gũthiĩ gũikia kura on time. Koguo nao thĩna ũngĩ naguo ũkorwo kuo nĩ atĩ magũthiĩ ako matigũthiĩ kĩroko tene gũikia kura. Narrative nĩ cenjagia gĩcagi na ihenya mũno. Twathiĩ twathurangania mathi makĩranaga ũguo bara. Koguo nginya wakora aya akũrũ nĩo mara influence mbeũ njĩthĩ. Tumaku eko mami athurire ng'ani nani kethi ndĩmũikie kuo. So maka influence wona gĩthemba kĩu. Tondũ mareciria no nginya mabribe nĩguo mathi maikie kura. Koguo akora andũ aitũ ethĩ aingĩ mahota gũikia afternoon. But acio nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩdrive narrative. Tani ĩkora gwitũ gakorwo mobilize youth. Ndĩmere eko nĩ mwenda gũkorwo mũgĩkorwo mũkĩdrive narrative ya ũtongoria mwega matũũra-inĩ. Koguo mũrĩ ya mbere gũikia kura nĩguo na aciari nao mamũrie mũikirie kũ kana kĩrathiĩ atĩa. So ĩyo no ĩkorwo everywhere ĩmwe atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ magũikia kura nĩguo metereire mathimũrwo nĩ mũndũ. Reke nĩ tũgũka kĩu kĩgiĩ ũgitĩri na tũkĩrora nĩgetha twambe tũikĩrio hanini twambe tuoe break ya ndagĩka ĩmwe ĩndĩ twacokereria mwĩrorei tũtiramĩte tũrĩ o haha nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gũtiriha ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. Koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo niĩ njĩtagwo Itua wa Mboci na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marakĩhanĩka gũkũ nja wa bũrũri na kũrĩa o Kalou. Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makiri ya miaka 18 tukoretwo tugikwenderia na gukuimportera ngari cia kirathi kia iguru hamwe na gukuhe kanya ga kuigithia na ithui. Tugikungwira makiri ya miaka 18 thogora-ini ya ngari. Ni turakuhe offer njega ni undu wa gutuika customer mwihokeku ta njira ya gugucokeria ngatho. Wagura ngari o yothe ni turakuhe a new mobile phone. Invest biashara-ini itu njiru ya e-bikes ya shilingi 300 irere kuheaga shilingi 9,500 o mweri kuhetukira sako-ini itu na wigire voucher ya shilingi 5,000. Invest makiri ya milioni thĩinĩ wa cooperative itu wigwatire voucher ya makiri ya shilingi 10,000. Wigwatire offer ino itanathira. Tucerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 222 kana 0709 888 333. If you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩ ndagĩtarĩ aruta biopsy ĩyo nĩkĩ tondũ makiria muno biopsy most likely you're suspecting cancer. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ ya out cancer especially in the very early stages itanathegea to cancer ũrĩa ĩrathegea no gwĩtuĩkaga kĩndũ kĩũru. Nĩ kona ndagĩtarĩ kwĩra reke twĩke biopsy no ndangĩatha gũkũmakia kwĩre nĩ cancer tũretha. Aca.
Ngunyite ogeni ori ngemwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uri na nguririkania onawe atari TV ni umagarite kana ukiumagara wathi kuria kwa YouTube tukiri kuo mathaa 24 muturenda gutigirira maundu mothe ni makiagirira na ni makinyanira na itugukorwo twikumenyithia kila kindu uria kiragithie na mbere na makiria kuria mwena wa Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua kuria gukiri na githurano kinini kiria kirakiri kuo thutha wa mubunge uria wari hau kabere gugikorwo akiehera na umuthi tukiri na ahuraniri kenda aria marahuranira giturwa kiu na gatakati wa ahuraniri aya kenda umwe wao nowe mutumia ndikioi itemi ria atumia ithurano-ini guku bururi-ini wa Kenya rithiaga atia no ni tugikorwo tukiona nake uria egukorwo agika kuria mwena wa Olkarau na tukiri na andiki itu a mohoro na waria makihurite cemba kuu niguo gutigirira maundu mothe marahanika ni megukorwo magitumenyithia tugicoka studio reke njoke mundu gwitwo Patrick Mutahini Hotuma tukuroraga ithabu ria ugitiri hihi ugitiri wanakorwo ugikwo kundu kuria kungi na njira teno kana hihi niki giki kionekete gigatuma andu makorwo makienda gukirira ugitiri gutwarwo Karau na njira nene geria ndeto cia ugitiri ni ati maabitha a borithi kawaida ona ithurano ici nene tukoragwo o kituo ni ko kihetwo muborithi umweri akurora security but githurano giki ni turona borithi nyingi muno citumitwo kundu kuria tundu wa uguo kurekwirwo no ukona guns ingiko invade polling stations jugi atiriri ungirora population ya borithi na kirindi ni kiingi gwi borithi uguo borithi kungia uthuku wa ugitiri matingioda ukabiliana na raia head to head koguo no wega andu makome tuko tukimenye tundu tugithie 2027 ketutie kuona ati borithi nio marathondeka ugitiri ketuone ati ithuĩ ikari ithuĩ twakorwo tra create good atmosphere kana good environment ya ugitiri thiini wa matura maitu tundu uweko tungi expect borithi makahota gutie githurano tugeka 2027 tundu population ya borithi na raia citingionana hugo juge kuria Olkarau tibisha njega uko witumwo andu aingi uguo ugitiri ni kuonania ni intimidation marahe aikari akuria wakora ati wathi handu borithi wathi handu wacemania na ngari wathi handu intimidation ni otijega muno thiini wa githurano tundu ni gitiriga nginya bia kwi mundu witikitie ati we ndakiumira tundu ni ona Land Cruiser cigana ona ciahitukira itura riake uyu mundu ucio ka intimidate ka unie ndiguthie ngui-ini eko yakwa ni ekumuhitukagia kabaikare so iyo ni lose vote ikoragwo igiteo thiini wa ithurano koguo it is the strategy ya the ruling party gukorwo magi intimidate the aikari but at the end of the day no go suppress the turnout ndu ure turnout nini no go mena kanya kega ga kuhotana ndu ure turnout nene ugi tugiko twicindana nawe nduko dispute itu ni kura nini ni uganikia igwo hodigio cinda ngucinde proper ngurwo ati nie ndautika na margin nene oguo ona ndukoragwo ona riu ni ukoragwo na kuikaini ati fio mundu ucio ni acinditwo githurano but ureka margin yeka ni kuiyucie ni kuihuririo cia ihuririo so no njuri andu aitu despite security kiria ingiko iko inyuithie muingi kura mutikarege kura ya nyurire whichever side you are selling ni ndirauga ati whichever side you are selling akora urenda guikiria candidate aya kenda uria uraigwa thiini wa ngoro yaku ni ara gukenia na ideologies iria kwendeithie katika IBC raheanite thioikie kura yaku follow that but do not be intimidated by the security because kwanza muborithi wina uniformed ni mundu uramurikwo muno ni kamera na kamera cia nyoto cia ciona ciikuria koguo ni ira kwina transparency ya gathemba thimu citu ni ciatwikire media on itself koguo andu matiakome intimidated ni security andu ni mathi maikie kura ciao tondu at the end of the day kura yao niyo tugutara hwaini thukuru iyo kana wina woni wigie ugitiri na tugicoka gikiu kia ugitiri tukirora githurano giki kia Olkarau niki kiratuma kihane tari thengia wa gukorwo na huraniri kenda na iturwa kenda niki kirahana ta kiratindikwo mwena umwe gikoneka tari githurano gatagati wa UDA na DCP well gucokia oguo wanjuri horo wa ugitiri no dife hanini kidogo na mundu gwitwo Patrick tondu security ni right ya mukenya wothe uguo ni hakwa personally in my understanding ni tondu wa ngahehere koretwo ikuo horo wa ukona ni mara the opposite side ni maraokanirira muno
security ni paramount na gutiri ndungithie na mbere gutari na security. Uguo ni wa mbere hakwa ingiamba gucokeria thirikari ngatho ni tondu wa gu provide kiria katiba yetagia thiini wa ithurano security. Tondu kungiaga security umuthi na the rise of the goonism iria koretwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni kuga kundu ku kungivamio gutigwo na githurano fair and free and fair elections. Uguo ni hakwa personally ingiuga ni undu mwega muno tondu muingi uria tukoretwo tuki-interact kuma hindi ya thirikari ya mundu gwitwo Moi wa Kibaki ni tukoretwo tuki-interact na thigari. Na thigari iria ciina wendi mwega nicio nyingi na noguo njugaga nginya guku bururi-ini wa Kenya. Andu aria ega ni ingi muno no kiria gitumaga wone ta andu aria ega tari anini ni tondu andu aria anini oru nio mekanua karia kanene muno maturaga manegenagira andu aria aingi aria ega. Riu andu aria mena kanua kau kaingi ma suppress uge wa andu aria anini andu aria aingi makoretwo makienda gwika wega ukoneka ta bururi tari kuhia rahia. No njoke njuge atiriri gitumi gia gukorwo na ratio ya borithi gukorwo borithi nicio nini na muingi ni muguo muingiri ni kuga andu acio aingi ni marenda ithurano ciikwo na thayo. Uguo na presence ya borithi ndibati ku intimidate mundu o wothe thiini wa githurano. Mundu uramenya athi guikia kura ni aramenya gutiri kindu athi gwika thiini wa githurano kiu no guikia kura acoke inuke eterere matokeo. Uguo that is a good thing. Kiuria kiu kingi uroria uhoro wa ciama kwina ciama kenda no githurano giki gitigitwo kihana ta gatagati wa DCP na UDA niki tondu riu hau niho tukagira uhoro wa media tondu riu inyu andikia mohoro na inyu muki ndeto iria murahe andu umenye ona inyu mwe stakeholders thiini wa ithurano tondu ta riu ni ndirona he mundu gwitwo engineer ni ndirona he Kamau ni ndirona he Mucina na acio angi andu acio ni maraheo nawe wakinyia na acio angi riu ndenda gukwira niki tondu what we consume from you umenye it is very powerful. Mungihe andu aya fair hearing makorwo ni maraheo airtime iganaine mundu nginya tari no hoti nginya mutumia ucio urarugama githurano no gikwo na njira nene muno. Na nie no ririkane hindi ndamwiraga mukirehe maundu ma matura macinani mukirehe story cia macinani mungihota guthie kuri muingi ni magukwe citagwo undertones iria cikoragwo cikiaria cikauga atiri mundu ni aroneka ni mwega no riu ri kiama giake ti kiega kugie na kindu gitagwo civic education. Andu bamenye gutiri handu ciama cigatwara andu ona tungiruga iguru na coke thi ciama gutiri handu cigatwara andu ciama cirikagia wira wacio o githurano kiarika. Ta riu muthi githurano kiarika uhoro wa ciama no wathira ona 2027 githurano twarikia ciama icio cieri cikageithania o uria tumenyerete kuona mageithanitie na muingi utigwo wi high and dry tondu ni twamenyerire kamwe karumbo kau gakwiragwo ciama hindi ya kwina githurano no after githurano tutiragia uhoro ucio wa ciama. Uguo ihinda-ini riri uhoro wa ciama ni uroneka tari ciama igiri no muingi warikia guthurana ni ukwambia kuga ayaya na ngafurani ni arari mundu mwega ngafurani ni turaragia na ndionaga tari mundu mwega tondu muingi naguo ura consume kiria inyue muramera kana kiria ateti maramera no magitikira gu consume mauge tukurora mundu witu kuringana na kioneki kiria nakio uhoro wa ciama tamaka no guthira na riu iyo niyo threat nene pio thiini wa ruling class tondu ruling class ino ndugeciria ati matire hamwe. Who tells you andu aya matire hamwe agikorwo 2022 mari hamwe ithuĩ tondu tugiuka kunegena hindi ya 2024 ri twanegenaga me hamwe na tukerwo borithi citithia street-ini gukisi andu ithuĩ tuguo tweragwo ona riri niki kiratuma twicirie ati ithurano cia 2027 kana ithurano ici cirekwo ti tactics cia gucokaniriria andu nigetha mwathie opposition mwimo na thirikari mwathie na thirikari mwimo na thirikari kai tutangicokaniriria twita Wanjiku tuge andu aya ni haro mararua marieri tumaikie nja tucagure andu aria maguturuirira ithuĩ twita Wanjiku andu aria mena interest citu tondu andu aya ni no ngwire itagubucia umuthi uyu ko ni arume pio nginya acio mauga memona wa DCP mangirizaini umuthi marizaini mauga ni mauma ciama-ini iria me tondu mathuritwo na ciama cia UDA most of them mangirizaini umuthi Wanjiku ni akumenya andu acio ni sincere na tondu uhoro ni tukarikia ithurano ri 2027 ni tukarikia ithurano no tukaririkana ici no nugu iria no miticenjetie tungimenya uguo tamaka tungithi ithurano-ini tugicimaira tukimenyaga ici ciothe turaikia nja nigetha tucoke kugia na mutito mwega utari na nugu. Thank you muno thuku thini wa hihi uge waku kuri mbeu njithi aria me Olkarau nyambe njoke thutha hanini kwamba kuregana na Mr. Thuku maundu meri tuli ha tuli inyu twina inyu ha tuli andu ana ungire muborithi umwe twi sawa no ungire borithi kinya 6
tutire sawa ona muthungi ga too much of something ni poisonous gutire hindi ungithi urehe thirikari yothe urogote thirikari yothe ya Mount Kenya utware Karau na uge ndureka intimidation Mr. Itua hau ni twaheanania ndungikorwo gika uguo na umenye u muyuko igaga kare yohane kamenya gore gakwiinia aikorwo borithi ciothe ciekuu na twari uria kuri imwe tokorwo itire ngina na uniform koguo rora muborithi orugo na ndamenya etagwo Njugu na kana andangina service number andu aya ucoke turende history tondu niyo gakorwo kira mundu makinya na thutha nguni ci turaiga ri anake amareho guthukangia bururi ri tire mwena timere tumonete magioka na borithi koguo no ukore borithi ci turaiga nicio ngari cia borithi raingira ri ona nguni ciho koguo nduri menya tondu uria magikaga magithia borithi na nguni koguo matinjoka ati mari ingi tugate ni tumahurire ruhi tutikuhura ruhi tondu riri ni makirire magirirwo guka na tu borithi cioka igathie igakora anake ona toko nikio ngira nake marakira kumira tondu mogara mathia puru-ini gutengeria anake gutengeria andu anduthi maingi ha makira tiega too much of something ona ungikira tuga ni kuruga agitoro ikire mai hure nyunguri ndigitigithukanire tikiega ne ngagweta tugika riri post analysis ona githurano kiarika tuhe uge waku wa muico na ndagika imwe andu akarau no ngwanjiriria he mutongori wa bururi amenye niwe wina iguruki munene nundu wa thayu uria wagirwo ukorwo wi Karau na Mr. Kanja munene wa borithi thayu wa Karau ni thayu wa mukenyo wothe na ni kihoto gitu na gatiba wa keri kwi IBC meke githurano kiega na githurano Wanjiku na mundu wothe akuga githurano kiu kiuma kiega na manirire mutongori uria Wanjiku ecagurira ti uria acagurirwo ni mundu wa gatatu kuri andu a Karau muthie muteithanie mbare ino ni ihinda ria kahoinde meruka we yuthi we mundu mukuru we mundu mwithi uthi uteithie mbare ino na wa muico kuri andu akwa ajuja tukinyirio hau ni tuthiete wega ngai mbere mutunyitire muno na mahoya ona mukinyitagira bururi na ni uhotani ni witu na njuguma njega yuma ikuriro na ira turaruta iraima Karau yakwa kuheria regime ira iho tondu ni tuthinitie turi othe no thayo mbere ni ngatho muno cietagwo Patrick Thinwa ni mutongoria wa mbeu njithi na ni twakiigua uge wake na makiria ni akigeria gutetera mbeu njithi makiria Patrick Mutahi oya ndagika imwe nawe uge uhoro thengio muno mbere ucokia ngatho ndu wa kanya gaka njoke njugi ati muikari wothe wa Karau ndira muria eyumirie a make decision tondu ni akorwo akirwo ni bururi wothe na nitukorwo tukianalyze maumirira ma Karau kwa njira ndikiru kuringana na akorwo akiyumiria njoke njuge nanie ngikuria mukorwo-ini central na ndiumo wa ndora mahuranira gitiku kia MCA na nie ndingiuria andu othe ara mahuranira ite tukorwo tukiiga thayu tukorwo tukiendia cera citu wega na manifesto citu wega na niguo tukorwo tukigena utongoria mwega 2027 ni ngatho muno nake ucio agetwo Patrick Mutahi ani akiuga umite kuria Rware kana kaunti-ini ya Nyeri munene thuku na ndu kio ndagika ndirona ndaigua director wakwa akinjira citigarite igiri na ngukuheaga imwe thank you muno mwana Ikua na eroreri othe bururi mugima haria mari ndimacokerie ngatho muno njire andu a Karau kihoto ni kianyu uria mugutua matuo muthi mugutura namo thiku icio citigarite tutanakinya githurano-ini njoke haha haria andu aria nyendaga ku represent thiini wa bunge andu a Roysambu ndimere kuria turathie gutihiana kuria tumite kuria turathie nikuo kwega kiria kina bata ihinda-ini riri ni kumenya mutongoria uria murenda ahiana atia nie njuge taru ni turathundurire kiama de party leader wa kiama gitagwo National Forum Party ni ndirera andu metikire kuingira ku join kiama kiu kia National Forum Party kiria kiratuma tucenjie muturire tucenjie mwathanire uria wikuo wa mbere ni ideology na manifesto iria twinacio oko ni tukwenda kunina cancer thiini wa bururi uyu no twambire guthondeka policies oko ni tukwenda development no twambire guthondeka policies na maundu macio matingiko ni ciama iria cikoretwo kuo National Forum Party ni tugaga tuko one tuko true tugucenjia bururi uyu witu kuringana na maundu maria turenda mekwo ti horo wa guthikiriria ground kana horo wa kuga one term kana two term ni horo wa gukorwo twi hamwe nigetha tuhote guthondeka muturire witu wana kuria mbere ndikiriria njugi atiriri agikorwo ni tukwenda guthie thabari turi hamwe no nginya twambe tucokaniriria andu na ikio turauga tuko one
nigetha tuhote gwika maundu macio mothe no nginya tucarie mutongoria kuringana na ciiko ciake nie gukorwo isabu he maundu maria tukoretwo tugika na andu aru isabu na tuguthio na mbere gwika na ucio niguo utongoria uria turenda thiini wa matura maitu thiini wa bururi witu na thiini wa Kenya ngima. Asante sana. Nĩ ngatho mũno o mwĩroreri ya atongoria arĩa ngiuma nao thĩinĩ wa studio citũ nĩ Patrick Mutahio gĩkuhĩrĩirie mũno harĩ niĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gwĩtwo Patrick Thinwa kana Kamau Thinwa kiumĩte Kiambu na makĩria nĩ ndakĩiguo nake nĩ arang'ang'ana kũrĩa mwena wa Juja na tukĩrĩ na mũnene Thuku nake kuma gũkũ mwena wa Nairobi gĩcigo kĩa ũmbunge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Roysambu na niĩ gĩakwa gĩtĩkĩria ndĩrarũgama no gĩkĩndĩ gĩa gũtigĩrĩra we mwĩroreri wa Inooro TV ndĩragũkinyĩria maũndũ na ũrĩa magĩrĩire na njĩra yagĩrĩire na ũmũthĩ tũramũrĩka mwena wa Kalou na ndagĩkũmenyithia tukĩrĩ na andĩki aitũ matiganĩte twĩna Gĩcimũ Joseph mwena ũcio twĩna Simon Ngure mwena ũcio na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna mwena ũcio na ona Peter Mwangi na arĩa makĩrĩ thutha wa hema na mũndũ ũgwĩtwo Karon ũragĩtereba mwena ũcio koguo maũndũ maya mothe nĩ tũgũgĩtigĩrĩra nĩ makinyanĩra ananie na aria mandeithĩrĩria umemerekia-inĩ wa muthenya wa umuthi amatongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Ivy na Regina na timu yake yothe na munene witũ gwĩtwo Lincoln Jogu. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Itua wa Boci ndĩragũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Boy Kate Muthoni na arĩa angĩ mekũrũmĩrĩra nĩguo tũtigĩrĩre umemerekio nĩ ũragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nginyanagia na hau njĩra harĩa kwenda tũkundanĩre cai gĩa na wĩroreri mwega. Kĩndũ